Ai. Nĩ mũgwathĩkĩra Elija wa mahinda maya? Mũthenya ũyũ wa mwathani ũtanakinya wĩ itua ndarĩ. Anene nĩ mũgũtũthikĩrĩria kana mũgwĩka maũndũ kũringana na gĩthũri kĩanyu? Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ iki mwĩrwo ũrĩa kũrĩ mũigue kana mwage kũigua, mwathĩke kana mwage gwathĩka, ndiĩgarũrũka na ndiĩcenjia, nĩ ngwanĩrĩra. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũthenya ũrĩa wĩ itua nda wa mwathani nĩ gũka ũroka. No nĩ mũnyitĩte ũnene wanyu, nĩ mũhatĩrĩirie atumia ndigwa makarĩra makaniara maitho, nĩ mũhatĩrĩirie ciana cia ngoriai nginya ikoma mbaru, ona mata itirĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ itirona gĩa kũmeria. No mũthenya wa itua nda wa mwathani wĩ hakuhĩ. Elija ũrĩa mũrahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndangĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nĩkĩo tũmũinagĩra tũmũrorete. Mũtikahumbwo mbokinyie hau ingĩnengerwo kanyamũ ga kũrĩa nĩ ndahumbwo kanua na kĩ no hote kwaria ndikwenda reke njarie kaba kwaria gũkĩra kũ kũrĩa arabu nĩ kamũĩ rwĩmbo rũu eh? Kamũrũĩ tarekei tũrũine tigai kũina tarĩ kwaria mũraria inai na thauti njega honoku ona thauti nĩ Ngai ũheanaga Jehova nĩ agataĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna maingũro Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota Thũ Jehova nĩ agataĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota ciĩtagwo ihaki Jesu ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ tungatĩra andũ na ngoro ba Jesu na ya marĩtwa ndĩahota kũhingũrwo nĩ thũ nĩ rwathira Ah, sawa ke tũgĩkinyie hau mũrenda mũtikanoge mwahota kũnoga na tũtigĩtie Ngoro cia maithe nĩguo mendane na ciana ciao, na agarũre ngoro cia ciana nĩguo ciendane na maithe macio, nĩ getha ndikae gũũka kũgeka bũrũri, ndĩũgwatie kĩrumi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Athuri atongoria, atumia atongoria, tigai kũrumana na ciana, tigai kũgiana na Gen Z, tigai kũgiana na young generation. Ngai ndagoke kũgeka bũrũri aũrume, aũgwatie thahu, aũgwatie kĩrumi, aũgwatie mathĩna. Mwathani arogocwo. Thayũ ũgĩe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thayũ ũgĩe thĩinĩ wa mũciĩ waku, na thayũ wambĩrĩre thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Na tondũ Musa ahereirwo ũhoro kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu, Kĩrĩma kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wathanĩte gĩthio. Heana ũhoro ũrĩa wĩgiĩ bũrũri ũyũ, heana ũhoro ũrĩa wĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ maathani maku nĩ tũkũmahingia, na kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhingia, na kĩrĩra kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ Musa nĩ tũgũkĩrũmĩrĩra, Ngai ndũkage gũtũiguĩrĩra tha. Ngai ũtũririkane na ũtũtoranĩrie. Kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu nĩ gwathana wathanire, ũkĩneana maathani ikũmi nĩgetha makinyĩrĩre rũciaro rwa Isiraeli. Maathani maya Ngai tũteithie na ũtũhotithie kũmahingia, na ndũkareke tũinamĩrĩre mĩhianano. O na twahoithio mĩhianano nĩ anene aitũ, ithuĩ tũtiĩmĩhoya. O na twacokithio na kĩĩhuta atĩ ithuĩ tũtiĩcoka. Nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, na ĩĩ itũ ĩgũkorwo arĩ ĩĩ, na ca itũ ĩgũkorwo aca itũ ĩgũkorwo arĩ kĩ? Tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku na ũrũgame nayo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Sacrifice ya mũthemba o wothe wĩ nayo, mĩnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo, wĩna mbahaca na ũtarĩ. Na arĩa mahũthagĩra namba cia thimũ nĩ megwĩkĩrĩrwo hau screen-inĩ nĩ 0722 470 544 kana 0720 44 34 64 kana 0742 41 41 41. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0742 38 38 38. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Na ũngĩkorwo no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ũke tũhoe hamwe. Ihinda rĩrĩa tũratũra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ rĩa mahoya. Twĩhoke Ngai. Sadaka yaku na guoko gwaku kwa ũrĩo, ũnyite sadaka yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, na mwĩhokekage na icunjĩ cia ikũmi andũ a Ngai. Na gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndũgagĩte sadaka, sadaka ndũkamĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ariai ma ũrĩa kũrĩ. Ngai tondũ wĩ Ngai, na Ngai wĩ mwĩhokeku, moko-inĩ maitũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ tũrehokeka na icunjĩ cia ikũmi na tũkehokeka na mĩhothi ya gĩkeno ya kwĩyendera. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai na nĩwe hinya witũ. Nĩ kũhanda tũrahanda kĩgongona-inĩ gĩaku, tũma tũgethe ihinda rĩa kũgetha rĩakinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, rehei indo cianyu na wainithie nyĩmbo matũinithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ahonokirie Maĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ahonokirie Kamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ Kamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ Nĩguo Ngai witũ rĩrĩa oka nĩoka gũtũnga rĩera-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ mũrĩithi Jesũ ũrĩa ahonokirie. Gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ mũrĩithi Jesũ ũrĩa ahonokirie. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka.